kairitu kega muno thetigu sasa kenyitire microphone ndonire gechonja muno tanjira witagwo atia Stella Wambui ndenda kugia atiri ni hamaritwa njitagwo Stella Wambui na wathomagira thukuru iriku Kaga primary koragwo ku Kukeno alright ndenda kugia atiriri we introduce uge maritwa makwa uguo ukahana etiguo na wajiri urenda ugatuika ki Ndagitari githĩ tiguo no wende gutuika mutangathi ndagitari alright ndenda kugia atiriri ni njitagwo uguo biite maritwa maku na uretha mamu wanyu na uthomagira thukuru witagwo na etiguo athiriria maritwa njitagwo Stella Wambui ncoka gakiripu gaka no kega muno ngitwikira atire ka Stella Wambui ambiriria horero uguo ga Stella na Stella bio gakorwo mundu wa bata muno kairitu gaka gaiko ke ndagitari munene muno na kairitu gaka aciari yako ni turagetha na andu wao please na ni kairitu koimite Keno na nu kanjira gathomaga thukuru witagwo Kaga Primary School Kaga Primary arera ambiriria riu mwana itu maritwa njitagwo Stella Wambui nyumite Keno thumagira skuru witagwo Kaga Primary mamu wanyu ndemwira ndiretha mamu witu na ndiretha mamu witu etagwo Lucy Njeri Lucy Njeri all right thank you ni njui thukuru tondu ni irahingurirwo ni tukwona andu aya na Ngai toro kurathima na mwikega mumite ku mumite Kino na riu gwiciria andu aria makerire mahandu ha ukonia ngari cia Kino makonirie cia Kino na orege kwenda gucokerera ngwire giki ni kirathimo ureo weire mwana utone gucoka onane na andu ao riu we nawe Ngai ndio gutiga uguo tondu mwana uyu ni ungiakirekereirie iguo na imagine ugwati uria ungionetio mwana uyu ni andu aria aguruki iguo ni muingi na tondu no wasevire live ri nake Ngai ndagituria savete live thini wa muturira waku na thini wa family yaku jiarwa na jiarwa na muno akurathime na indo cia kuhota gutuganaga iguo githitiguo riu koguo ni njui riu Kaga agiko riu hau Kaga Primary School ona tutia na information iyo riu ni very important na ni njui Kaga Primary School thini wa Keno andu a Keno reke njari na andu a Keno mundu gwitwo Chano andu a Keno agiko ni munajigua Kaga Primary School agikoro wathomaga grade k 3 grade 3 mwalimu wanyu etagwo atia Teacher Lea ni okire kairitu koge ni kuhingisi kahingicikire mwalimu wao gaka wiki no ndiguthiga ona umuthi Gian na Egyptian Guka Sege aya Kaga Primary School agikoro ni hari mwalimu witagwo Teacher Lea niwe turetha na headmaster wanyu etagwo atia simjui jina kuna teacher mwingine unajua pana okay aya Kaga Primary School kuria Keno tuna mwana wi haha athomithagio ni mwalimu witagwo Teacher Lea grade 3 ordinary mwaka uyu uguo ari grade 3 Teacher Lea please menyithia mwana one wao andu akuria Keno Kaga Primary School mumenyithie nyina Lucy Njeri kuria ri thank you so much madam ndu wa ukoro unyitirire mwana uyu ni gwenda Ngai akurathime na gwike wega amen umuthe gutietuka tutonete report ya mwana uyu Stella eure Ngai ndagikurathime muno unajuanga kuomba nataka ufanye hivi mundu gwetwo musoma Stella ni aenda kuhoya ndeta riu nataka uombe uambie Mungu yani afanye njia no githe ndwaragia Gikuyu ohoyaga na Gikuyu ohoyaga na lugha iriku Kiswahili waambie Mungu sasa atusaidie tupate wazazi wenu si ndio haya anza kuomba
Anza tu. Mungu, naomba usaidie nipate mamangu, pale mamangu wako asaidie. Mungu asaidie nimpate. Nataka kuona mamangu, nataka kuona watoto wetu. Mungu unisaidie nione watoto wetu. Na si vibaya sana kama sijaona watoto wetu. Baba, nisaidie niwaone katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Naomba na kuamini. Na pia waambie Mungu abariki huyo anti ambaye amekuwa akiishi na yeye, ukiishi na yeye. Na Mungu usaidie huyo mama tuko na yeye, uishi kumbariki. Asiwahi pata mambo mbaya akiwa kwa kazi au akiwa pali popote na watoto wake. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Wow. Noe mahoya macio matire no hinga. Waya mahoya maundu ate we gutiri uru ga gukora. Leo re Wambo. Sasa mimi najua utapata wazazi wako. Si ndio? Leo. Kwa maana Mungu amesikia. Githete guo? Leo re. Haya. Nukariwe na namba ya mutumia uyu. Sawa. Ngai akorathime. Na gwike wega. Riu wiro no nginya tukuruta turikie. Niguo. Wambo utapata mamako, si ndio? All right. Nejoya ni gwambiria kwaririo ni andu akuria kaga. Kaga primary school harukia kanyamu kau. Ngai akorathime na gwike. Ndukanoge. Niguo. Akorathime muno we. Right, thank you. Na karia kangi nyari no ni karagirirwo. Andu akuria saba. No korwo matiakirumiriire uria twakiugite to uhoro ucio ari na ngucanio. No fata witu ne monane no ni twenda tukirumirire mitaratara. Ona mwana ucio tondu na kurai ngucanio ni turakendaga kumenya atiriri gatikano ringi. Tona director wa Children's Home ria Hurumari anjirire amaneire tondu ni onire mena ngucanio. Tondu ni mararugire bara ya ndara mari. Ithuira itone turarutire. Thank you. All right. We mwiroreri wa Kameme TV na we muthikiriria wa Kameme FM. Just imagine kana kagura gekega. Kaga primary school kore akeno. Teacher Lea. Teacher Lea. Ni joy. Teacher Lea ojaririe. Andu aria moi kaga primary school andu akeno. Kwe mutumia mwarimu witagwo Teacher Lea. Kana gaka getagwo Stena wa Boine korire na ndeto thiini wa Kameme Facebook ona ninge Facebook ya Manyare. Please jaririai. Na nidona mundu gwitwo nyamba ya cifo ndaheo ya kaga 0714. Thank you so much mundu gwitwo Charles ndu wana beo wadumira. Asante sana. Riu ri ndero kama Makis ni kwega ni mundu gwitwo Karwegi. All right. Aya mundu ogwitwo John Baru wena pesa ciaku no ithare rio nyitete iria nyingi muno 275 mundu gwitwo Nancy Gisho na wewe na shiringi 245 mundu gwitwo Lea wa Bui onake wena shiringi ciaku 215. Haya mundu gwitwo Joakim Mwangi wena shiringi 95. Lero hore star 710 hash chagura one box wa chagura box imwe maundu maku megoikara makiri chonjo iyo niyo ina bia. All right, thank you. Kathi mwana uri ongi maito mwega uhoro waku mwega riu ndenda kuhiriria microphone niguo twanirie ino microphone hiyo. All right, riu witagwo chitagwo Esther Jerry kuma ku kuma magumu erego ya Nyandarua. Esther Jerry. Okay. Leo uretha ni Manyari ndiretha aciari akwa tondu ni hari aciarire smanderire but uria ngurite njiguithikite ni acio ti aciari akwa kuringana na nginya uria marani treat tondu wa mbere uria njiragwo niwe wari biological father toimire gwake ndi wa mieri 9. Nugo uretha mamu wanyu kana uretha ndiretha aciari both tondu no uyu ndinaiguithika niwe wakundira tondu riria ndirathire gwake ri uria
nyamukirire na ndoimite kuondekire kanini ri ndinona wendo wa muciari wa guciara mundu oimite ugithie ku mami oima kuo ukiuria ndiroria atiriri uri uramukirirwo ni baba wanyu ya uri ari ati niwe biological father mamu wanyu nake ucio kurerete nake mami uyu ndirete ri nake uri aturaturite nake ri ni ahurukire nginya ngikinyanie kumuria kiuria kana fiu niwe unjirite kana ni kungura we ni uri waigua kamuhuhu no njage kuigua tondu kihumo gutwikaga ni kaga tukiuma kaga tugithii Gatundu tukiuma Gatundu tugiuka Kamucege so no njage nona ni na twika Mucege ndire he mami ndi Nairobi kwi mundu bado wandeithagia riu wina ine information tondu thutha wa gutura njiguithikite uguo riria ndirakinyire riu ndagimara kwenda kwendia iritu ni ndoire ikinya tondu cucu ni anjiraga baba uyu riu twikaga niwe baba ri ndakuire indo ciake iria agurite mami so riria ndabatarire gugithi kwigura ri ndoire ikinya ngiamba gugithi kwetha uyu kiri biological father na riria ndathire ri niguo anyamukirire handu onende kumenya wakuo wathire kuki uria muciari akiuragia mwana ndakinyiria njirite rehe kiria gia kurehere he indo iria wandehera ngithithie tutiacemaniti nawe no kinjira ni wahikire ngimwira ni baba ni kuma tume gwaku mieri 9 ri sure ni ona tutire tuonana na nikio ngukaga nigetha nyambe ngumenye riu tugitigana atiria mwico anjirire wenda guthita uthite na ndukana nguhiririe na ndukanoke riu ona riria nake arahurukire ri ni ona nderwo ni aria manjirire ri ndiathire nginya mathiko tondu ngiagithire na nwiga uria twatiganiriire riu kiuria giakwa ni atiriri aya arona tio aciari riu ri nona ndoima riu kwi muciari ucio githi thikiriria oiga ti aya wina doubt then wina kamuhwa tondu ndirahurire thimu thithi akiragwo thibitari iria ndaciarirwo ndirahurire riu muthuri wina kuu ndiramwira ndenda undwiririe thibitari ino ri 1970s ri kaga ya Githunguri kana ni aciarithanagirio muthuri ucio aranjirania na ndi mubodi kuo na hindi iyo ino gutiari thibitari kari ta ka dispensary ngatiaithanagirio ciana ndiramwira Githunguri aranjirwo na Githunguri no guo yari ndiaithanagirio ciana koguo ri no okoni we wa thibitari no ukorirwo we wa Kiambu no riu niguo ni information iria ngoragwo nayo ni ati ndaciarirwo hau kaga ndirahurira sister ya baba riu ucio ndiramwira ndenda unjire atiriri tondu we niwe wari mucie ngiciarwo ri ndaciarirwo hau kaga aranjirire we ndoi riu tugwika atiriri nguria kiuria kingi riu haha wina doubt nitiguo wina nganja no riu ri hena andu angi ureciria ni maciari yes no nginya hakorwo wina clue kana wina ka idea asa ndiri na ka idea but kuringana na uria forete mani yari ri aya ti waciari akwa tondu ni nginya maundu maria ngeragira ri ni maundu meruo ta he maundu manyimaga thutha kiuria ni atiriri mwari wa ithe witu mundu gwetwo Njeri witu no akiuga ati aciari he mundu wanakwira hena aciari aku handu kana hena kaundu wanagia gaklu ndakwira ndingikorwo tondu igua uria hang'ahang'itio all right no tugwika ri Wanjira ni kaga nikuo kuratuika waciariirwo haya aciari aku metagwo atia aya ucio metagwo atia mami etagwo Hana wa Maitha kwao niku oimite Kamucege haya baba wanyu ucio ndimwiritwo ari mwetu tondu igua tutiikarite Mwaura mbari ya Arfat aya uyu Hana wa Maitha matigana na Mwaura ri athire kwe agithia kihika Gatundu riu mami wanyu ni aciarire aca na mbere yo ri ni ahikite micii ingi 3 na bado ndagite ciana koguo mwana oka kuonekera mucii wa kana na naonekera wa kana thi wa gatano gutinoneka mwana ungi all right ndio tugwika ri eno yaku kwenda guthio kahora riu maya maretwo riu maya wamba wandigira
riu umenye ni tugugwita hindi ingi ukorwo we uthie nawe wike uthuthuria wa mwena ucio na twike uthuthuria wa mwena uyu ni ngugwita hindi ingi ndituguo ino ndikwenda gutengatengerio ni kahora twenjere kahora riro coke mwena uria mwona na ugari tukumenya riria tugugwita ringi we nawe uwike uthuthuria waku ni twike uthuthuria witu ndituguo thank you kumenyeke aya marakiuga waciareirwo kaga na kaga gutiari thibitari na gutire document yo nemwe ndio nake akwira ati ndoi kuria ndaciareirwo imwena uria ungi aya arafu ri kwina mwanake wi gwitu areita Benson Kenyua kana Beju ni ndiramuhurite mbica na ni kurorite araikara kuguo uguo ya aikaraga ku araikara ku magumu Benson Kenyua kana Bejo otigere no ngari mbica yo ai thimu-ini no marutire niguo riu ni gutumirwo mundu atumagirwo ni kumenya uria kuingira sawa thank you na Ngai akurathime amen na initaguo all right aya Murugwe Charles wadumira namba ya Sivo wacoka wadumira ya pastor kana pastor no we Sivo ndiramenya uhoro ucio Kaga primary school tikama ni kaga all right no nyenda ikorwo hena mundu wina any information concerning kana kau mutwire all right thank you we haria hothe uratuthikiriria uririkane riu ngicokereria ndiroga kunengera na ando ingotore na ndenda gugutuma veini wa star 710 hash ukorwo wina mbeca ciaku cash money star 710 hash cagura box imwe iria gwikirio box ithathatu choose one box ukorwo we mundu wina mbia right now star 710 hash star 710 hash na ndirakura haha no woe mbeca cingiguteithia kuriha thukuru kana gwika tondu tuiganona koguo ndukagie na wasiwasi na nina ihenya all right aya jetereire andu acio angi magiuke niguo tukimenya ni atia mundu gwitwo Jane Wanjiru we wina mbeca ciaku ciringi 39 mundu ugwitwo Albert Gathuru ona we wina ciringi ciaku 84 mundu ugwitwo David Mwangi wina ciringi 183 mundu ugwitwo Ruth Wakonyo wina ciringi ciaku 230 congratulations there hore star 710 hash ucoke ukorwo mundu wichonje sagura one box all right aya murega turiega uhoro wanyu timuru riu andu aya ri meha moka ri ni andu ndenda hana beo Riu ni mukuririkana ndenda kairitu kau kwa microphone atumia aya ni ritwa ririku Mary Juma ni yao ni yaku all right we mwega ni kwega uhoro waku ni kwega muno riu ri wanjeri wenda guthomera umakanika no ni ndeciritie ngona ni tondu ni thomeire here ndirari na kaundu ndirari na ihinda ria gwiciria tondu ndirari na maundu maingi ngoro-ini na ngona ukiria tondu ni thomeire hair dressing and beauty ikigaga saruni njikage andu inaweza kuwa riu ri uria tugwika ri na family ici ngumita family imwe ena witagwo tumutaga Cecilia na Wambui tia guikara ta mundu wa thondekwo arema tu amwe
riu na kairitu karia tugwitaga ni Nyambura Nyambura ri kuhana atia niko hega rugano riu Ngai no arathie guguteithagia kurwithikira na riu ri no ri jikani na menya wina aciari igana ndina aciari eri na ni uri nginya sister akoragwo ni Saudia ni mwarithie nayo asa bado no mugukiaria na ndenda na ihenya turikie na andu aya ndakwirite unjariria kiria ungijariria families okay kairitu gaka twenda guga support gathome kana kaige wira uria mekuona mutumia uyu onake asari handu onake angeikara na mutumia uyu ndera na beno ni 0794 githitiguo 900 676 ekuma mere Juma no ni wewe ni yaku ni yakwa all right thank you 0794 900 676 na beno kiria uguikia kairitu gaka ni ugugateithiriria kairitu gaka ni mukuririkana ni karia rugano rwako ni ati kai tuge kanini gakiendio na guku kwi mundu gwitwo Wambui aria makendirie matianengerire ya ngaya mbia riu nake mundu gwitwo Cecilia anga ni karugano gataramenyeka wega no riu tutigana na matene mwana ni aronekire na mwana hone sawa oni mundu ungirutira mawira make oni mundu ugatuika mundu munene muno gitaugagia itura na turenda riu uria tungika andu aya no nyende o marerie mundu gwitwo Nyambura riu wake nenehire umere mwana wake rathimo na ni ukwenda magu supporting uikare uthome na uige kawira gaku githitiguo ndenda umahe namba ya ndenda umageithie no mere no ndio mamu support no mahe namba yaku eroreria Kameme TV njitagwo Joyce Nyambura no nyende mundeithie nigetha hote kuiga wira wa guthoma no nyende mundeithie hote guthoma na njige wira ucio wa saruni na no nyende aciaria yakwa mahote guteithika nigetha mathina maya makinye muico ndera riu utamahe riu namba yaku ndera mahe namba yaku 0794 900 676 ekuma ritwa ririku mere Juma all right mwena namba wena gathimu kau twatika oh so it's okay 0794 900 676 andu aya makorwo especially muiritu uyu ni muiritu ukwenda tumunyitirire athome aige kawira gake kawira kau angeiga no kahota gu support andu aya na mbeca iria cikuoneka mutumia uyu agairwo kanyamu kanini nake aige kawira gake atindike gathogithi uyu ungi nake aige athondeke kaundu gake kana ni kanyumba gake guthogothania 0794 900 676 0794 900 676 na ekuma mere Juma alekania nyambe gerie ndorekana uria ekuma githitiguo ndenda uthie haria halipa na M-Pesa pay bill number not pay bill number go to send money 0794 900 676 leke dole ekuma ki aya ekuma letwa mere Juma all right aya thimu niyo yakairitu kau na nema niyo imoguo ima mere Juma na joy indo ni cigwika atina riu kuria tugwika ongethia na mbere na maundu macio mangi ni gwenda wikare ukini updateaga ni njui ni uguthoma uria muiritu munini mbeca ni kuoneka uthome uige kawira kaundu kanginyitirira aciari aya tondu Ngai niguo ugika ni ndiroigire heane platform turore uria Ngai angika riu kungi tugutigira Ngai 0794 900 676 kairitu gaka ni kairitu o kage riu o kaina rugano ruraihu rutiganite na Ngai akire ro mwega riu ri ndenda twikie iguo mundu gwitwo Cecilia ni mwire gaine na kairitu gaka
nĩ twĩrĩgaine kwaranĩria na thimũ no ũgakahũrĩra nĩ ndĩmũhũragĩra ona no mahũragĩra hau akĩrĩ hega ndakwĩrire nĩ kwambĩrĩria gwetha ũrata thakame ĩho no rĩu twambĩrĩrie gwetha kĩ tũmenye nĩ harĩ na mahĩtia na mwana akoretwo na Wambũi twambĩrĩrie gwetha kĩ ũrata aya Wambũi nawe ũmenye atĩrĩrĩ nĩ warerire mwana githĩ tiguo na agĩkũhe chance ya gwĩtwo mami githĩ tiguo ona ũgĩkombithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Cecilia rĩu ithuothe nĩ win-win situation ithuothe tũrĩ ahotani nawe mũndũ ũgwĩtwo Nyambura wĩna aciari aigana ona ũngĩgakũra ndũkanariganĩrwo nĩ aciari aigana nĩ aciari erĩ rĩu rĩ ũguo nĩguo gũkĩhana ndĩrenda tũtũme thĩinĩ wa 0794 900 676 ndĩragũtũmĩte wĩra kĩrĩa wĩnakĩo wĩkĩre thimũ-inĩ ĩno tũrũgamie kairĩtu gaka nĩ ũkũririkana kairĩtu gaka nĩ rũgano rũrĩa twathiĩte tũgathiĩ tũgeka DNA ikĩregana rĩu rĩ acoka tũrona kairĩtu karĩa the real one rĩu rĩ no ngari ndenda ũnyumĩre na atumia aya marĩrĩ tũtigwo na kairĩtu gaka na no nyende tũkorwo twĩna thimũ yako gaikare gakĩroraga nĩguo tu encourage andũ alright no rĩu kũnyumĩra na ũcoke ũndehere arĩa rĩu nĩguo twĩke nyamũ ĩno gĩ tondũ we have only 15 minutes twĩna ndagĩka 15 kairĩtu gĩa gũika ikaro hau ũkũrũgama hau tondũ hena andũ angĩ no ngari ndenda wĩke ũguo ũkũndehera aciari coka kana wĩki atĩ thutha ena kana coka twĩki atĩ alright rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo Nyambura rĩu rĩtanjĩra atĩrĩrĩ atumia erĩ tondũ nĩ aciari aku rĩ kwĩna ngahĩha hatirĩ ngahĩha kwanja ndĩrakena mũno tondũ me hamwe ta ma sisters na ũndũ ũcio nĩ ũrangenia mũno tondũ nĩ maraikara mendanĩte kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa nyambe ngũrie kĩũria rĩ tondũ rĩu mabĩcite maku nĩ makuonire gũkũ rĩ nĩ moĩ karũgano gaku mbere ĩyo kana marakamenyire rĩu marakamenyire oro rĩu no wĩ chonjo na wĩ strong niĩ ndĩ sawa niĩ ũrĩa ingĩhoya nĩ ndeithĩke hote gũthoma hote gũteithia aciari akwa thĩna ũyũ thire niĩ ndĩ strong niĩ kaũndũ kau gakwĩrwo na ndijui nĩ wekirwo counseling atĩ anga watigirwo handũ kĩ ũguo ndenda ũkorwo wĩ strong ndenda ũmaririkanio mahe namba 07 magwetere namba 0794 900 676 na mũtikahũre thimũ ndera mũtũme mbia rĩu wetwo nĩ wegwe pini ciaku rĩ wĩikare ũkĩroraga tũrore kana nĩ ũgũthoma kana ũtigũthoma nĩ njũĩ andũ nĩ mekũhutio hau no ngari githĩ tiguo ndenda ũthomere o rĩmwe no ngari ndehe aciari akĩrĩa tondũ ona rĩu gĩthaa gitũ nĩ gĩatũgũtha no wega ũkũndeherwo aciari mwana acoke gũka later alright ũngĩamĩhihinya ũmĩkĩre rĩrĩ silent biũ rĩu handũ ha gwĩkĩra vibration sawa alright nĩ tũthiĩte oro wega we mwĩroreri wa Kameme TV kairĩtu gaka nĩ kairĩtu very bright na kairĩtu gaka rũgano rwako gũtuĩkaga anga gaciarĩ gathire anga gagĩcoka gakĩoywo anga rĩu anga ũmwe aroiga nĩ kũgũra agũrire ũyũ ũngĩ akoiga nĩ kuoywo koirwo na akĩora wakoire akendie kuma kwĩ mũtumia ũyũ anga matianeanire mbia anyway tutigane na marĩa marahĩtũkire but we can change the life of this young girl gathome na kahota kũiga kawĩra nĩ kairĩtu karĩa rutĩra wĩra gwake atĩ namba yakwa nĩ 0794 900 676 0794 900 676 mso no wĩkĩre kanamba kau hau rĩu rĩ ta ngwetera mũndũ ũmwe hau gũtũmĩte from you have received 100 ndũkuga rĩu receive rĩu thoma rĩu etagwo atĩa Comfort Maina agwaikĩtie ũkĩgwetaga Derek Mwangi Gibson Gĩtaũ no kagweta amount Gibson Gĩtaũ nĩ aikia ciringi 100 Jackson Muturi nĩ aikia ciringi 100 Jeremia Siait nĩ aikia ciringi 50 Rahab Ndung'u 50 David Wahome 50 alright ndenda we hau ũrĩ wĩbange ũtuĩke kĩrathimo harĩ kairĩtu gaka rĩu tũkinyĩtie kĩ
29,626. ngiri 29 29,626. na nä njå nä tå gå kinyia o mbeca cingä ka oro kaå ndå ndenda å thiä thä inä wa namba 0794 900 676 0794 900 676. All right, thank you. Rä u rä må rä ega muno muno å horo wanyu ti muno rä u ndenda nyambå ro nengere må thuri å microphone å horo wanyu mwega njä tagwo mamnyarä wa njanjo rä u wä tagwo atä må thuri njä tagwo Karanja wa Ngĩi wa Ngĩi kuma mwena å rä kå kuma kũrĩa Gatũndũ South wondi ya Kĩa Mwangi itũra rĩtagwo Kĩgaa kũu nĩ ndĩ kũĩ kũu nĩ kũu nawe na niĩ njĩtagwo Wini wa Mbũi wa Simon Kanuhi rä u må tarainie atä na må thuri å yå mũthuri ũyũ nĩ neighbor nä neighbor rä u rä nä neighbor å horo wä giä å rä a å rehetwo nä kä å ndå kä u nä we ta njä ra atä rä rä nyina wa mwana rä etagwo å kana nä waku kana nä kana gaku aca etagwo Ann Muthoni nä ya nyina ũmwe na mũthuri waku no mũthuri ndarĩ ho na rä u rä må tumia å yå mwene kana etagwo Ann Muthoni Muthoni rä akoragwo Muthoni aikaraga Gĩthũrai na rä u Muthoni thaa ici ekå tũtiũĩ må tiå ä Muthoni onake no tå gå korwo tå kä mwetha no rä u kana gaka rä nä må gå kä enda rä u gagagä thiä å guo gakä å rä re gagä coka gakä endio aca Nĩkĩo twĩ gũkũ. nĩkĩo twĩ gũkũ ithe tå gå kä ona ti wega na mwana å cio ta å gatuä ka ningä gä tonga gä itå ra nĩguo nä ndanona andå magä å ka chonjo må no ta he må hecimua wä tagwo John Kwenya nä we rä u MC wa gå kå kä rä a CBD gå kå Nairobi John Kwenya nä twakoragwo nako kangemi nä we wä thomithä tie nä mwana arä nginya na kamera atå hå raga mbica mwana å cio ang'ang'ani akä ng'ang'ana thaa ici githä ti mwecimua rä u ndä ramonire hä ndä ĩmwe marå gamä te na Sakanja mwe mena ruto na nä mwana wereririe oro andå a itå ra makä må nyitä rä ra nä wanyita na andå ao na andå ao onokorwo mamu wao ndakä rä na hinya anga ndikana nä gå kwa gä te no rä u mwana ta å cio rä no tå må nyitä rä re agagäkorwo må ndå mwega thetiguo ngatho cia mwanya må no na må thuri nä thengio nä tondå wa gåka ndeto ä yo ramä ona atä a ndeto ä yo ona nä kä o njå kire tondå tå ronire å twä tä ire njamba itå ra ritå ä yo nä njamba ä yo agithä ti njamba necoke tuä ke må thamaki atakä rä å ndå å ngä rä u rä niä nä njå ä athuri tondå nä njå ä nä kå rä kä ama gä athuri mwena å cio no må nyitä rä re kana kau ona itå ra må no ndakarekio ĩni kakana kau kangĩrĩa thani cigana tũgũ mũnyitĩrĩra mũno nĩgetha no mĩaka mĩnini atuĩke njamba kangĩrĩa thani cigana nĩ kahinda kanini ti kanini afu nĩ kamũndũ kogĩ rĩu ũguo nĩguo gũkĩhana rĩu nona kairĩtu kau nako ke hau ũguo rũgano rwa kairĩtu kau nĩ rũgano rwarĩ rũritũ mũno gaka nĩ kairĩtu gathiaga gakĩiywo gakĩendio nyina agĩambĩrĩria gũgetha rĩu rĩrĩa rĩu nyina twoka ningĩ tũgĩanga twekire DNA ĩngĩ yatũ-frustrate mũno ĩkĩaga kũingĩrana no kumbe gaka nĩ gũthiĩ gathire gagĩcenjanio gagĩthiĩ gagĩikio kũndũ kũngĩ Ngai nĩ aiguaga mahoya tũkĩra Ngai mwana ũrĩa mũndũ ũrĩa wĩna mwana ũyũ ndakone thayũ mũtumia ũcio ambĩrĩria kũrwara depression agĩtwetha niĩ ndĩna mwana ũcio mũretha na niĩ ndĩrenda kũmũcarenda niĩ hone gakaire rĩu ti mũndũ mũgima rĩu tũrenda athome na akorwo rĩu Nyambura tũkinyĩtie mbia cigana ngiri 79 o hau tũikarĩte oro hau gaka gagũthoma mũno namba nĩ 0794 900 676 0794 900 676 ĩkĩra kĩrĩa ũgwĩkĩra kairĩtu gaka gagũthoma nĩ wanyita mbeca ta icio mwana witũ kana ngera maigoro niĩ ndĩrenda ũcenjie mũtũrĩre nginya wa aciari acio rĩu aragĩire na ũrĩa wakagũrire na rĩu nyina original rĩu no rĩu kamendete rĩ rĩu ndĩrenda ũthome ũcenjie maica ma aciari acio erĩ ndĩrenda we ũkaririkanaga hĩndĩ ĩmwe
we ndegathuri gakuru na nungari egatumia gakuru no tugakoragwo twi chonjo tugakoragwo tugitwarithia ngari iria ciĩ kũgũrũ mũgongo tondũ Ngai nĩ egũtũiga wega ũgatũririkanagia atĩ mũthenya ũmwe nĩ twagũcangithĩirie haha namba nĩ 094 900 676 mũratũma kana gaka karĩre maithori ma gĩkeno na rĩu nĩguo gũgũgĩthiĩ ndehera kana kau yana nyuga Ngai amũrathime na mwĩke wega Ngai ndĩmwĩre kaũndũ ta gaka no gatũme mũtũrĩre wa kũrabangĩtwo kĩng'ũki family-inĩ cianyu Ngai agarũranie nĩ tondũ wa kwĩrutĩra gũka kuoya njamba ta ĩyo areke kamũndũ kau goka muonora gechonjo rĩu wĩra nĩguo tũkĩrutaga mũthuri tabarĩra ĩno ya njanjo na ngwĩciria nĩ mũtũhoyagĩra tũhoyagĩra mũno tondũ nĩ tugaga wĩra ũrĩa mũrutaga nĩ wĩra wĩkũranĩire na Ngai akawonania ta rĩu tũkĩte haha tũgĩrĩte njamba ta ĩyo rĩgacoka ĩrũgame itũra rĩ ithuona tũtarĩ kuo rĩ itũra nĩ rĩgetwo itũra nĩ ũndũ wake na rĩu nĩguo njĩraga andũ atĩrĩ Gĩkũyũ-inĩ tene nĩ twetanaguo na nyũngũ na rĩu nyũngũ ĩrĩa ĩho rĩ nĩ rĩu nĩ tabarĩra ya njanjo na nĩkĩo tũkire rĩu nĩ wega tũkaririkanaga kũrĩa tumĩte gwetanagwo na nyũngũ na haimana mũthuri we na hutia hanini rĩu nĩkĩo tũkire na koguo tũgathiĩ na mbere na kũhoera tabarĩra ĩno tondũ ĩno nĩyo nyũngũ tũgĩta andũ acio morĩte mũno nĩ hihinya handũ hau nĩguo rĩu gaka kĩrĩ kamũndũ kega sasa mambo mũndũ wanjĩrie wĩtagwo atĩa arũgama gatagatĩ haha na mũingĩ hau gatagatĩ haha muongeleshe Kiswahili wewe uliniambia unaitwa nani Anto hebu chukua mic unaitwa Anto unaitwa Anto na mama anaitwa nani haya wachana na hiyo maneno mengine tutakumbuka sasa kanaigera microphone uliniambia unataka kuwa nini footballer eni ucio niguo koigire gada kuhura mubira ninyonete andu mathiete magatwarwo kundu kuraihu muno ni mubira ndirona mundu ndona urake ona ndai na guoya ino akiri njamba sasa huyu shaimwona mahali kamundu koge muno agora na gatire na guoya nduro rangania nikamuonaga nikamuoĩ we tũikarĩte nako ge kanini o ta maita merĩ no kana gaka nĩ kagereire maũndũ maritũ na mũciĩ ũcio wĩ moritũ maingĩ mũno tondũ cũcũ wao nĩ kũrorire he mwanake wetagwo Kĩramba nake akiura nyina nake nĩwe ũcio rĩu kumanagia na hau na kwĩna anake angĩ atatũ makuĩte rĩu kumanagia na hau rĩ nĩ harĩ andũ manyitanaga mũkoiga atĩrĩrĩ rĩu Ngai ũrĩa ũrũgamagia huho arũgamie huho gaka gatikũra rĩu ĩno toguo wagwetagwo nĩ kũratha thirĩ ũgire nĩ njamba noguo nĩguo gũgũthiĩ kanua kau gaku nĩ kũratha karatha na ithuĩ twaratha twoiga atĩ ĩno ĩgatuĩka njamba thĩinĩ wa bũrũri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rĩu kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka rĩ unaitwa nani Anthony nani Thiongo Anthony Thiongo sasa Anthony Thiongo sasa uliniambia madhi alikuwa anakuchapa sasa hiyo maneno hakuna mtu mwingine atakuchapa sawa utakaa vizuri na utasoma si ndio na Morutani beule andũ ane family andũ aitora uyo nĩ mũthuri ũrũgamĩrĩire itũra nĩ mũthuri wa itũra nĩ neighbor na kĩoyo nĩ tata rĩu rĩ ndĩtũgũkĩona wĩra ũrĩ repatriate andũ arĩa me thĩinĩ wa children's home tondũ matigĩikaraga kũ ti inyuĩ mwendaga magĩikare kũu na wendi wanyu nĩ mangĩcoka macoke mĩciĩ yao in fact ũguo nĩguo kũrana nĩguo wendi wao rĩu arĩa maikaraga nao biũ nĩ arĩa gũtirĩ matingĩona andũ ao rĩu koguo nĩ gĩconoko kũngĩkorwo andũ a Gatũndũ na niĩ nĩumĩte o Gatũndũ ũgĩtuĩka atĩ he mwana witũ ũgũikara children's home no andũ aya moigĩte ũguo tiguo gũgũthiĩ koguo nĩ andũ merutĩire na nyina nake no tũkũmwetha nake nĩ kũrorire nĩ maũndũ mahana tarĩ ma gũtiganĩrwo ma family but rĩu rĩ andũ aya nĩ mokĩte tata ũkuga atĩa mwana ũyũ mũgwĩka atĩa nake nĩ mwana ũyũ rĩ mwana ũyũ nĩ ngũmuoya
tondũ ndĩ tata wao na nĩ niĩ ndigĩtwo mũciĩ ũcio na thakame ĩno ĩna hau nja no ngũigua ĩgĩthĩnia kĩndũ kĩrĩa ingĩenda mũteithĩrĩrie mwana ũyũ athome nigetha akona rũciũ rwake ona akaririkana mami ũcio wao akamũteithia. Alright, niĩ nĩ njũĩ andũ aitũ tondũ niĩ wa mbere ndirĩ na hinya tondũ ndĩna ciana ndĩrarera na ndĩ single. Rĩu ũyũ gũthoma rĩ primary nĩ ikĩrĩhagio onakorwo nĩ irĩhagio reke mũthuri arie na microphone onakorwo nĩ irĩhagio rĩ ti mbeca nyingĩ no rĩu ũyũ no aremererwo no rĩu tũnyitanĩire rĩ tũtingĩkĩremwo mũno na harĩa twaremwo tũgagĩkwĩra tũtingĩremwo tondũ na kaingĩ kendaga uniform maũndũ rĩu no ndĩronire no kwanja secondary school cia day rĩu irĩhagwo ngiri icio igĩ igakorwo nĩ rĩu no uniform ũkĩendagwo no andũ aithũra no makĩaga gĩa kũrĩa matingĩaga irio itingĩaga aca nĩguo rĩu rĩ ũndũ ũrĩa tũgwĩka rĩ we mũthii nake harĩa mwaremerwo mũgatwĩ tũkamwĩra gathiĩ thukuru mande mũtwĩre nĩ ũkanjĩre tũteragia nawe kĩrĩa ona uniform atwĩre tũkagũrĩra nyanya uniform ithuĩ nĩ tũkagũra uniform nyina no ngari nĩ tũkagũra uniform. One thing home itũ nĩ ĩrĩ cukuru koguo na tũtingĩamba kũreleasera mwana oro ũguo koguo gĩthomo bado no tũgũkava. Another thing no tũikare maũndũ no tũbangane maũndũ maigana ona handũ hakwamba ningĩ kũmũhahũra oimerĩ aya mamenye ekuo process ekũrĩa akamũgĩra ahinga makambia kũbonda agakorwo ena mũciĩ tondũ gũkũ no kana gĩthiĩ na mbere na gũthoma na kũndũ gathire gakĩhorera rĩu gatirĩ na wasiwasi ũguo nĩguo ngwĩciragia tũngiuga. Alright, niĩ ndona thaa citũ nĩ ciathira